Sunday we had a very powerful service. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekagwo gũkũ thĩ marĩ gona marĩ mĩcemanio marĩ declarations andũ arĩa maragia gĩthũngũ maugaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo aftermath. Nĩguo ĩtagwo aftermath. Maũndũ marĩa mokaga thutha wa ũguo. There is something I would love to tell you today. Anointing attracts battle. Anointing attracts battle. And I want to say this. Anointed, they knew what the ekaga. Kana we mo anointed kefia shara. Anointing you ne attractaga bara sha kefia shara. Ono go igwa to keri horo wa aini. Me mare bara e attractago na oini ochio. Ona horia gita. Bara you man gonna the same anointing because anointing itself attracts battle. Anointing yeti maguta. No kelare weka go ikara go kerini yoga anointing. Negetha anointing dikagucia indo njuru. Tondu maguta mangikara ni manuga na ni magucagiriria ginya gi. Na nikyo gwage ko gikiuga gi guo kana gi mwene tumaga gi erago gi guo ne tumaga maguta mathondeki manuge. That is in the book of Proverbs. Gi guo ne tumaga maguta mathondeki manu. Na kyo gikoyo kaugete gi mwene yoragia muguguta. Ara matoy muguguta ne ki muguguta ni ruwa. Ogero janiria na gi mwe tu no itumero nuke. Tondu rui na maguta. Ruwa rutari kindu gitige thiini wa ruo rurutetwo maguta na ngai rwetagwo ruwa. No rungikorwo na kanyamu kangithuri muho wetagwo muguguta. Na Bible na mugikuyu ni augite gi mwe no yorie. So if you know you are here and you are anointed, menyagirira maguta matika attractido. Shigetoma manuge. Did you get that? You have anointing, your leadership, your praise and worship, your counseling, your koheana idota dosho mara dietogo tuganaira. Gomada geti danira na modo utari assigned in the mission. Did you hear me? Tarugi the haha paragi di hati agera matatu daisi. Maraga komura muigira neke. Inyue. By the way, matatu no irathi. Maraga okora igia mama neke. 1, matira kuona. 2, dore para. 3, dore stage yo. Not wale ki hata diumira hau igoro kogio. Kebu. Roka. Ginya ne yora mera diathi. Ya ginya moro gio mukiari na mundu oguo. Ugo makora. Munaenda. Tone muikarire haria roho cio uri. Mekaga sure no waiga maguta makuhanene na ngoma ire meriragiria. To matatu iriragiria muthi na mundu hana tangithi. Kwe ngoma na cio inyotagira mundu hana tangika undu. Na neshithomagira hanene muno ikamenya your potentiality. The Bible says magerio ni maige maria makoraga aria amure. Wanyita hau magerio ni maige maria makoraga aria amure no Ngai ni amahonokagia kurimo mothe. Ndenda ko declare tha ici mundu wothe weigerio-ini ni undu wa maguta maria twamuitiririe Sunday, Jehova arokuhonokia kurimo mothe. Thutha wa gwika kigongona tora turamuthomithirie hwaitwe na man Simon ni kuri environment na attitude ya kigongona. Omothe ndenda kwira undu umwe. Mundu arikia kuruta kigongona successful. And get me well. Arikia gwika kigongona ini na igongona riu rituike successful. Kindu kia mbere gutungana nakio ni opposition. Kindu gia keri Ngai ni ahiohagia maundu. Opposition ile mundu samanagia nayo nini muno ya mbere pio. Tondu warikia kuronda warikia kwaka kigongona gia kure gituike successful. Kindu kia mbere you engage in is a warfare. Akone wendete kwaria githongo uga warfare. Na uge na attitude warfare. After every sacrifice you engage into a warfare. But one thing,
warfare ĩrĩa yothe mũndũ atũnganaga nayo aumĩte kĩgongona-inĩ, kũhotana gũkoragwo kwĩ 100%. You have to win. It is guaranteed. Tondũ maguta nĩ mahũthagia maũndũ. Bata wa kĩgongona na igongona nĩgetha reactivate marĩa matekũhotekekaga mbere. Hey! Kĩgongona nĩ kũgucia kĩgucagia marĩa we ũraremetwo nĩ kũgucia. Kĩgongona nĩ kũringi kĩringaga. I really don't know. Kana haha harĩ andũ marakorereire ngari cia manual tiga icirokire automatic mirror edition. Ngari cia tene kwaga kũruruma ndĩarĩ issue. Wetagwo njamba inya hau. Kera boy inya tokai. Ona matira gũtindĩkai. Mũnyitire hau, mũnyitire hanini. Ita mũnyita hanini. Ona rata nani andũ bara we nyitira hanini. Kada igaikaraga ona wanaga mũndũ kĩiga bagi thĩ. Tene kũrarĩ andũ ega tiga mekuo rĩu. Kona mũndũ gakamũrigo gake makũnyitira gakari ũguo. Ũkaigua kira namba igĩrĩ. Mũgatindĩka mũgathi ũkaigua rekia vrum. Kona mũndũ aruta kĩongo. Thengio wona. Yani nyamũ ĩgũtindĩkagwo kuma hau ĩgetwa kĩgongona kĩhana kanda icio. Kũrĩ andũ haha matirĩ thĩna ona ha. Nĩ andũ mangĩthiĩ video ya 180 no thaa ici kabetiri gethi. Mwaki hatirĩ maranidio nyitĩrĩrai hanini. Kĩgongona gĩa gũthitũra bru wena thĩna na stress muorano nginya tene. Ha hari andũ very potential marabatara kĩgongona kĩmũnyitithani na mũndũ ũyũ ũrĩekaga. Ndamũraga ũndũ tathiaga airport na mũtarĩ na thabarĩ mũrathiĩ ũkerorera ndege. Ũtakĩrĩ kĩndũ kĩboya gũkũ thĩ ta ndege. Ndege ĩtakĩrĩ gia ya ribathi. Arĩa tũthiaga na ndege, I'm sorry. Arĩa tũthiaga na ndege tũtikuagĩrwo stage. Harĩa ndege kuagĩra andũ hetagwo gate. Ĩtagwo? Ya. Andũ ndege mathiaga na gate, ti stage. Rĩu hekenda gũkaũragia stage ya Kayore ya Mwiki. Stage ya Nazigi ya Lukagina. Stage ya Mwesako. Andũ magĩthiĩ na ndege meragwo arĩa marathiĩ na ndege rathiĩ Heathrow mũrathi gate 17C. Nĩho mũkũbũndĩra. Ũkoraga kĩnyamũ kĩu gĩturumithĩtie mũtwe handũ ũguo. Kĩu gĩtagwo ndege. Ta kĩrimũ. Ona gĩtirahũra ho nĩrĩ ihũragwo na matatũ ate puri gwĩtana na marethi na mabũreno. Silent. Ona ndĩrahihinya kĩndũ. Tondũ nĩũĩ athii ayo marĩhagĩra tigiti wa bici. Gũtirĩ pararira. Bagi yaku, mĩrigo yaku gũtirĩ ĩtĩ kuoyanĩrwo ĩkĩo igũrũ nĩ mũndũ atĩ mũibe igũrũ atĩ oya hau kama mĩrigo yaku mũko mũtiganĩire nayo kũnene ĩgatonya handũ kona bagi ciaku ciairĩria bu mũkonana nacio wakinya. No ũndũ ũrĩa mũnene wa nyamũ ĩyo ona ĩna ũngwana ũcio nginya wa kũgatĩrwo tigiti wa bici nakĩ ndĩrĩ yecokia thutha. Ona ina ũngwana onete kũhũra pararira tikaba matatũ hũra pararira ũcoka ũkona yeka ũguo hau. Koguo mũndũ gatandorera hau kairwo gwakwa nĩ ũguo we mũthiu rĩu mbũrũ. Koguo ũcio nocomoka. Ndege nĩ ikare hau nginya kũrĩ oneka itinga. Niĩ njĩrĩga gũtheka ngenda kũrĩra. Gũtuĩkĩte itinga rĩrĩa rĩgũkaga nĩ rĩaga kũruma. Ate tweterere metha itinga rĩngĩ. Tũikara na ndeka 15 nginya andũ nĩmathekire mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ airport nene international na ti Kenya. Nginya tondũ twakĩrĩ athũngũ makĩrĩ aingĩ mũno thĩinĩ. They all laughed. By the way niĩ ona hakwa hacambia iguĩte tondũ accent ya andũ acio rĩngĩ njaga kũigua. Tondũ hiyo mũndũ mũthũngũ twariga hiyo what did he say? Akĩnjĩra they don't have a tractor to pull it back. It is funny. Tũgĩikara hau tondũ ndege nĩ yagire itinga. No menye ndĩrakwĩra ndege nĩ yagire itinga. Ndĩrenda kuga kwĩ ndege citũraga haha tondũ nĩ ciagire matinga. No kĩgongona kĩrĩa mũrutagĩra Ngai kĩrotuĩka itinga rĩa gũkũruta hau ũtũire ũrũngiĩ.
kaigwa ku akare itindeka gogo na nwe kugata itinga kita daga kuita ndo 300 na bagi ciao gatindeko ni itinga oguo ria mekinyia haria engihota gwitwara regacoka rivathi undu mwe ni uyu he mundu koragwo hau thi kuhakikisha itinga ni riehera biu tondu wira wario ni wathi makona tumete tutuni oguo meka pilot oguo arogame pio ginya itinga rieherere azo akamweka oguo akamwevu ndege wekajia guthie ta mundu itagwo taxi kihuraga tukona ginya gakinya handu hetagwo runway mukerwo ukouma cabin crew be the for takeoff itinga haria ritigirwo ni to maundu mangiri ndirutaga namo ndoraga guo gicicio ngona gatinga kau no karanyiha gakaga ithuĩ nĩ twairĩria matu-inĩ 1 Ngai nĩ egũkũhe gatinga gagũtindĩke ũmbũke 2 kũrĩ andũ me haha matindĩkirwo tene no matinga nĩ maregeire mbere you cannot take off hokirio ngoma hihi gĩtuĩka mũkaguo kana mũthuriguo kana business partner kana mũndũ wa kana mũrata kana mũndũ wa kũnyitĩrĩire ũkĩre kana boyfriend kana girlfriend ĩgĩtuĩka ngoma ĩkĩhangira mbere ya ndege ĩno it cannot take off ĩkĩregeire hau no nĩ rĩmĩrutire harĩa ona rĩrĩa thi kũndũ ona kĩro mũcene rĩtigagwo naguo ona ndege ĩyo kenda tindĩkire irio no hĩndĩ ĩyo yathire nginya America rĩrĩ haha Jomo Kenyatta. Listen to me, I'll teach you that another day. As I have talked about kigogona, it propels you to take off. What if you go take off? You are gone and gone and gone. Gotire mundu no mwa wa priesthood kana tuiguaga TV ni kana romagirira ministry no uga take off acoke aradi aca wanjiriria no wathi wanjira kwendia itongoro ugekora na nyanya kuma nyanya ukore wina kibanda kuma kibanda ukore wina store kuma store ukore wina horusero kuma horusero no wathi. Let me tell you something. I don't know. So far, can I not agree yet now? Are we together? Are we in agreement? Do you agree? Can I get the whole day of cafe within the shortest time possible? In your motorite mwagete godie. In your motorite mokwamete. In your motorite mwagete hinya wa kumutwara. Kigogona ke umurekire na kire muguthi na mbere gwika nongo muthite na mbere go trust Ngai wanyu na kumwihokera inyui thii na mbere kuregera ho nginya muri ubuka. Listen to me here. Goti koma kani itingare kuma kuria gukumbura no nginya ubuke. Na thikiriria haha ngwire goti koma kani kana he matinga me kuregera mbere Ngai ni agukohe ohoti wa gukiria no take off. Nayo ng'aragu ĩrĩa ũtũire nayo mwaka o mwaka thĩna ũrĩa ũkoretwo naguo mwaka o mwaka Ngai nĩ kũrũgamia. Anyway, Ngai nĩ agũfast nĩ agũfasten nĩ agũquicken nĩ agũquicken. Ndũkũrĩa riũa rĩngĩara mũno handũ hacoke haure kabura kanini gũtimenyeka kana nĩ kurire. Tomia toka ikoretereire towe tuguo emerie towe turiko nginya andu makauga ati no kwaura tondu gothe gathie towe-ini kuri andu me haha ona ngemune 100 nduri undu weka mwatuko uria umaho wale meria vrim na jana mbere kuhoya mundu witu ukindirikana I'm telling you,
Korea ndo haha miatoka area ngome kirite na dry time ile aikarite dry ona ngineo 500 thaa ici thaa 10 ni arakomba. But what I want to tell you today, Ngai witũ mbura ĩrĩa egũkuurĩria ĩkũiyũria mĩtaro netherere, ĩkũiyũria mĩthongorima netherere. Arĩa othe matrustaga Ngai na makamũtrust Ngai. Can I tell you something? Ngai nĩ ĩkũrehe kĩũndũ ũguo gĩgoka nĩgetha gĩkũbĩbe. 1 Kings chapter number 18 verse number 41. I'm sorry, today we are going to read a little bit long text, but we'll read it once. Tutasoma tu mara moja. Then on a Pastor James alikarethi alikia kuthomera alafu asikilize. It's a good day for you. Tell somebody it's a good day for you. 1 Kings athama kwa mbere 18 41. Ukifika hapo tu unasema amen. Athamaki wa mbere 18 muhari wa 41. Thutha wa uguo Elija agikira Ahabu atiri, abata uthie ukaria na unywe. Abata uthie ukaria na unywe. Ni undu he muhuyukanio wa mbura nene. Tondu ni ndiraigua muhuyukanio wa mbura nene. Tondu ucio Ahabu agikiambata akaria ona akanywe. Tondu ucio Ahabu akiambata akaria na akanywe. Nake Elija agikiambata o iguru gacumbire. Nake Elija magitigana akiambata iguru gacumbire iguru. Gakirima kiu gia Karimeli. Gakirima na tanyitirira ihanini na mundore. Oyo ni bururi wa Israeli warumetwo ni Ngai na kanua ka munabii. Riria Ahabu na muka wetagwo Jezebeli mahoithire Israeli muhianano. Moka wa Ahabu agiaka Ngai yetagwo Ashera, yare Ngai ya mundu wanja, a female goddess. Nake Ahabu agiaka Ngai ya mundu yetagwo Baali, agikorwo muthuri na mutumia. Ogwo Ngai eno ne hiku muketagwo Ashera, murume ne Baali, na magikorwo mari andu marahoithia Israeli muhianano kia hinya. Na tondu wa kuria Jezebeli aumite aciaritwo family ciago. I'm telling you, akorwo ndui Pastor Sir James, Jezebeli ndari mu Israeli arutetwo family ingi cia Arabu ciahoyaga muhianano. Kuria gwaciaritwo njamba ingi ciugaga ciaciaritwo na mori cietagwo oh my God, boy eno yetagwo Tamusu arwa mbara icio ciana kou. Mutumia ucio riria ahikire kwa Ahabu akehika na Ngai ciao, oka akigarura murume akemura mahoyage Ngai icio, na makiuga mundu ungi ukahoya Ngai ingi oyothe oragwo. Riu manyitite anabii a Ngai makoraga othe kande mwena oyo yatigaire yetagwo Elija. Ngai akimwira Ahabu maundu maya areka ni mukugomana. Agithira agikora Ahabu kimurathikiriria, ndimurite mutige kuhoya mihianano na mwaregire. Nie ni ndathie na goko ni gukunya ng'aragu ya miaka 3.5, no nie ni ndathie, no ni ngacoka riria mukamenya Jehova niwe Ngai. Nie ni ndathie na ngacoka mumenya Jehova niwe Ngai atia riria mugatiga kurutira Baali igongona na mutige kurutira Ashera igongona, mwanjie kuhe Ngai ngoima ciake na mihothi yake na magongona ma njino ona magongona ma kwiyendera. Riu hindi iyo nirio ngacoka. Akura oguo Biblia yugaga thio ndiahutirio ni ime na ndiahutirio ni irera kana itata ria mbura. Mwaka eno yo ngira ndugu ndamakwiraga atia athie we tondu imagine Elija akiuga te gutikura na ni athie uria yeritwo hau ni kanda atiga arimo uguo nuguo mwaragia mwariyo okirora heo we atiga athie we nini. Memenyire ti kwega mwaka wa mbere wathira ngamira ikenjia gukua, ng'ombe cia maguku ikenjia gukua. The Bible says gukiyora mizoga maiti cia nyamu na cia ngui na cia nginya cia nyamu cia rera-ini nyoni ikenjia kugwa thi. Makera na riu ne twanjia gwetha Elija na ndikwenda guthi njira yo muno kihunjio kiu ni mukiui
Elija nake akĩoywo nĩ Ngai agĩtwara mũkuru wetagwo Keruthi, agĩikara mũkuru ũcio wa Keruthi hau thĩinĩ anyuage maĩ ma mũkuru ũcio, nayo mĩgate ĩrĩa ĩrarugwo State House na nyama choma imported, tondũ kũu gũtirĩ irio iria cia importwo nĩgetha ikorwo kwa mũthamaki, agĩcinĩrwo kanyama harĩa njariko-inĩ, ihuru rĩa ikũrũkaga rĩgakahuria rĩkarorio nĩ Ngai direction ya mũkuru, na matingĩamenyire nĩwe ũtwaragĩrwo, tondũ speed ya ihuru ndũngĩmĩhota rĩ igũrũ. Mamenyaga nĩ rĩa roro ũũ rĩatwarĩrwo ndungata ya Ngai ĩrĩ ikino. Mũndũ wothe wĩna kĩgongona kĩa Ngai ndakuaga nĩ ng'aragu arĩa angĩ magĩkua. Ngai nĩathaga ihuru rĩmũkore o harĩa arĩ. And I am telling you, ona inyuĩ mũthikĩrĩirie haha tondũ mũrĩtigĩri Ngai na nĩmwĩtigĩrĩte Ngai rĩu, gũtirĩ wanyu ũkahũta kana nyote, tondũ mahuru ma Ngai nĩ makonio direction ya gwaku. Na thĩ ũtinda ũkĩmaka atĩ he anga nĩ ndarĩ ndue kĩũguo ng'ani atuĩkire na ningĩ agĩire kĩu ng'ani agĩire. Aca, Samiro ngwaratũinĩire wega mũno, kĩrathimo gĩakwa gĩtikahĩtia njĩra, kĩu gĩtanoka gwakwa gĩtiuma gĩakwa. Did you hear me? Elija rĩrĩa atũrire hau gũgĩkinya hĩndĩ kamũkuru gakĩhwa maĩ, nĩrĩa aumerire nĩgetha athiĩ kwa mũtumia ũrĩa. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ to kĩhunjio gakwa nĩngwenda gũkuhĩhia. Ahabu agĩka mĩcemanio, agĩcemania na State House, agĩcemania na magavana na andũ othe, makiuga he mũndũ waririe na nĩwe watigire ng'aragu ĩno, nĩwe watigire komandi kwaga, nĩwe watũtigire katika hali ya ukiwa. Nimerudia pale tulikuwa Jumamosi. Ile injili ya nani? Ya Pastor James. Akiuga jangwani ni mahali pa nini? Pa ukiwa. Na ni mahali pa ukosefu. Haukumbuka maneno mawili? Ati jangwani ni nini? Mahali pa ukiwa. Na ni mahali pa nini? Sasa tunafanya mkono hivi pa ukosefu hivi. Kĩhunjio watu hujirĩtwo Maria Kani na nikahinda but I have never forgotten. Jangwani ni mahali pa nini? Pa ukiwa. Na ni mahali pa ukosefu. Na dada kuhujia Sir James. Yes sir. Jangwani ni kwa Israeli mari. Na aria meho ni aria matigarete todo ingine makuete. Kogo na tuongerera kĩhunjio-inĩ gĩaku tuge na ni mahali pa kifo. Na ni mahali pa mauti. Mũndũ awerũ-inĩ akoragwo ang'etheirwo nginya nĩ gĩkuũ, tondũ no aninwo nĩ ng'aragu kana aninwo nĩ Ngai amũrumĩte. Andũ aya makĩanjia kuuga mũndũ ũrĩa nĩ ethwo, ng'aragu nĩ nenehire mũno, riũa nĩ nenehire mũno, gũtirĩ maĩ, gũtirĩ gĩa kũnyua, nyamũ nĩ gũkua irakua, mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ. Elija nĩ ethwo. One day njamba yetagwo Obadia yarĩ mũnabii ĩthiĩte ũguo na shughuli ciayo, makietha nĩwe methaga. The Bible says methaga Elija nginya mahuti-inĩ ũrĩa thungura yethagwo, nginya ihinga rungu. Nĩmamenya atĩ mũkuũ nĩ moĩ nĩ mũndũ wa Ngai, kĩgongona gĩgĩtigĩra gakorwo akuĩte. Metanire magĩtana nginya arĩa athomu, makĩrũgama nja nginya maprofesa ma Ahabu, makĩmera inyuĩ mũthiũ na arĩa angĩ nginya mũgakora mũndũ ũcio, tondũ solution ya ng'aragu ĩno ũcio nowe wĩ nayo.